1954 mweri-inĩ wa ĩtano mweri 28 ngĩrathwo rithathi, ndaikarire nao mĩaka 41. Ithuĩ nĩ twanyaririrwo o kũigana tondũ ona ta baba nĩ athire mũtitũ na maitũ akĩhũrwo mbara njũru mũno na mwarĩ wa maitũ ũrĩa ndarũmĩrĩire wetagwo Peris Wangũi onake nĩ twathire mũtitũ nake akĩrathirwo o mũtitũ. Tondũ hĩndĩ ciothe no gwĩcokia twĩcokagia. Mũndũ akua akuaga na thĩna, akoiga indo icio twarũire mũkĩrega gũtũthikĩrĩria, mũrorĩo nĩcio. Nĩ kwĩyendia tweyendirie mĩoyo itũ tũkue nĩgetha wĩyathi woneke. Mĩgũnda ĩrĩa twarũagĩra tondũ bũrũri ũyũ twarũaga nĩ ũndũ wa wĩyathi na ithaka, ithaka tũtionire. Ũngĩrora andũ arĩa athĩni mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ a Mau Mau. Ndũkorie mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ. Wona mũndũ umĩtie thĩa nĩ wa Mau Mau. Ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ nĩ kũhĩtia twahĩtirie? Twĩna mũgũnda wĩtagwo Dedan Kimathi Foundation na mũgũnda ũcio ũnyitĩtwo nĩ wa Njũgũna mbarĩ ya Kimathi na nĩ twemereirwo nĩ kũrĩkia mũgũnda ũcio tũhe andũ aitũ, ciana citũ na Mau Mau. Korwo no tũteithio maũndũ ta macio ithuĩ tũtingĩcokia gwĩ thirikari tondũ nĩ tũĩ maũndũ ma bũrũri ũyũ nĩ gwĩtharĩrwo metharĩirwo. Ona tũkua tũheo mĩgũnda yatharirwo nĩ andũ arĩa matũhũraga. Koguo kĩrĩa gĩtigaru nĩ tũheo. Kimathi nĩ aitirwo na agĩthikwo. Na tondũ nĩ aitirwo na agĩthikwo rĩ, nena mabingu moko na nĩwe mũtongoria wa Mau Mau kana wa mbara rĩ, nena macegere magũrũ rĩ, nĩkĩ kĩgiragia thikurio ohoro mabingu ona ngorwo egũcokia irima rĩu rĩ, ohoro mabingu na macegere nĩgetha Mau Mau ĩtige gũtuaga no njohe.